Makiria ma mĩeri 3 rĩu nĩguo tabarĩra ya gwĩkĩra mahiga ma kaburo taũni-inĩ ya Mĩrangi-inĩ Olkalau yanjĩrĩirie, no ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo tabarĩra ĩyo ndĩrĩ yarĩka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari gũteta. Na kuma yarokĩtĩirwo mbeca icio nĩ ihinda inene mũno ihĩtũku, rĩu na kaburo icio itiĩkagĩrwo, na kĩrĩa gĩkwenda rĩu tĩri waitwo, mũthanga waitwo, mahiga maitwo, nĩ bara yakunderire. Rĩu nĩ gĩtuĩka nĩ ta kũhataricia athii, ngari, ona nginya ciana cia cukuru, tondũ bara no gũcekea. Na MCA ũrĩa wĩ witũ Honorable Mathu ndarĩ kinya oyaga ona kana gũgĩũka gũkĩra mũingĩ gĩtũmi kĩa bara ĩyo yage kaburo ciage gwĩkĩrwo, gĩtũmi kĩa bara ĩyo yage gũkorwo ĩkĩaramio kana indo icio cieherio. Tũtimuonaga, ndonekaga, no muonire social media-inĩ tarĩ kuo county assembly ĩkoragwo, tũtikaigua participation yake county assembly, tumuonaga social media-inĩ twakĩrirwo kaĩ twamũthurire agĩtuĩkage assembly ĩgĩkorwo ĩkoragwo social media-inĩ. So maugĩte maĩ ma kĩguo makoretwo makĩingĩra nduka-inĩ ciao, kuona mahiga macio nĩ mahingĩte njĩra cia maĩ, gwata ciingĩrĩro cia nduka imwe na ũguo kũhĩnga mũrutĩre wao wa wĩra na njĩra nene. Ithuĩ tũtirenda siasa, tũrenda wĩra, na tũrauga nĩ one term, na tũtikwenda maũndũ maingĩ gũkũ Mĩrangi-inĩ, nĩ maũndũ mothe magĩrĩre wega. Barabara ĩno ta rĩu ũguo ĩtarĩkĩte kaburo gũkũ taũni-inĩ, ona ũgĩthiĩ ũguo barabara ndũngĩhota gũthiĩ wega, tondũ gabarabara nĩ kanini, ndũrahota gũthiĩ ũrĩa gũbatiĩ, ona no ũkore o gatagatĩ-inĩ kau nĩ kwagĩa accident. Na nĩkĩo tũrauga barabara ĩrĩke na gwĩkĩrwo kaburo iria ibatiĩ, na nĩgetha taũni ĩthakare. Rĩu morĩtie MCA wa Mĩrangi-inĩ Samuel Mathu kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo nĩguo mwene kandarathi ĩyo arĩkie wĩra ũcio, nĩguo mahotage kũhũra biacara hatarĩ mũhĩnga o wothe. Na rĩu haha he tĩri ũitirwo mũthanga hakuhĩ nduka-inĩ ciene, ndũrĩ weherio na gũtirĩ wĩra ũrutagĩrwo. Ũkĩingĩra haha nduka-inĩ haha njĩra ya ndemu nginya ndũngĩhota kũingĩra. Harĩa he tĩri ũitĩtwo harĩa stage gatagatĩ, hena tĩri wĩho. Please ndwambe ũtwehererie tĩri ũcio ũgĩcoka gũka gũtwĩra ũndũ ũcio ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.